Rũrũ nĩ rwa Obedi mena Mĩrũgĩ edition. Oh, yes. Rwĩtagwo double double. Double double. Kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa Monday. Hey, gosh, Monday, JKA ime sija. Kama kawaida kama dawa JKA iko wima. Ah, hivyo Isaka. Makiragira kamwa kau. Mũno mũno mũno. And it's about that time of the year rĩu tũmenye moves icio. Yes. Kaza wakaigua DJ amuzite. Emaliza bilagwe. Ah. Ah, nĩ tuoka kwĩgangara njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Ĩtagwo Sir Jen Goni Watho ita. Good afternoon. Mũthenya wa Monday tarĩki inya mweri wa Disemba mwaka wa 2023. Kigosho Monday. Ah, na sasa tuko kwenye Disemba. Ndani ndani kabisa. Ndani ndani. Ndani kabisa. Ah, Ah, yes. rĩu nĩ kwĩgangara nginya ciĩhande thinacara. You are well? I am well. Heavily traveled, but I'm well. Ĩĩ. Abamũkĩre ngeithi cia andũ a kuma kũrĩa gwĩtagwo maombi. Maombi, maombi nĩ kũ? Maombi nĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Ũtanakinya thubukia rĩ, he kũndũ gwĩtagwo kabazi. Eh, Kabathi. Ĩ, Kabathi. Kabathi nĩ ndĩkũĩ. Maombi ĩrĩ o hau. Nĩguo tũrarĩ gũtwara mũthuri wĩtagwo Nelson gũtwara indo. Yes. Ĩĩ. Na Nelson maraumĩte kũraihu we tondũ maraumĩte o Timborua. He, Timborua, ĩĩ, Timborua nĩ mauma kũraihu. Nĩ marokangĩte. Ĩĩ. Andũ a kũu nĩ JKA wima. Wima sana. Nendia ngari tondũ Nelson nĩwe ũkĩmatongoragia rĩ. Ĩĩ. Cia nyundo na njerũ na mĩtĩ mĩigũ. Ya nyota. Ĩĩ. Na Jimmy na Joe. Ehe. Wa Kavila. Ĩĩ. Maraihũrĩte kũu. Ah, wima Na sana. kwĩ mburũka cirokire na ngari citanacoka nayo. Ũguo nĩguo mburũka ciĩkaga. He mburũka ĩracokire na mororaini. Nyota arathiĩte kuona disco. Ĩĩ. Arerwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ngai no enda njihũre cigana. Ĩĩ. Ihũra inya. Ĩĩ. Amũikĩria igĩrĩ. Ĩĩ. Mororaini. Aracokire na cia bara. Yes. Ah, nĩ ũndũ mwega. Na yes. Na ndĩ na ngeithi kuma kũndũ gwĩtagwo gĩcuka kũrĩa Gatũndũ. Yes, aya gĩcuka. Ĩĩ, nĩ kũrĩ gĩcuka Gatũndũ. Aya. Ĩĩ, Nao. Itũra rĩa gĩcuka. Nao mena kũndũ gwa bata. Na nĩ gĩcuka kĩa biũ. Ĩĩ. Kũu ndoro rĩ, Ĩĩ. no ũcemanirie nao mũgũnda. Aya. Nĩ rami nywe. Ũkĩrĩ gĩcuka. Rami irahĩtana kũu tarĩ Yes. ta makinya ndaci. Akĩrĩ wega ũguo. Nĩguo ndarĩ mũthenya wa Saturday nĩ twatwarĩte my cousin wĩtagwo Mũraya wa gũkũ Ngirogoni. Yes. Amũtwarĩte ũthoni kwa warusi. Wonderful nĩ mahinda mau ma andũ kũrĩha mathirĩ. Ĩĩ. O kahora. Ĩĩ. Mũracio mũtatĩra. Ndangĩrwo kũu nakuo kĩama nĩ imara. Wĩma. Wĩma sana. Ndĩrakwĩra weekend ĩyo nĩ ndathianga. Ĩĩ. Tondũ ndindaga gũthiĩ kilomita irorete we manana. Hå! Ĩĩ. Wana ta nĩ weekend ĩrĩa ĩngĩ. Kana ndauma maombi rĩ. Ĩĩ. Andũ arĩa mageriaga Naikuru rĩ, maraire haha Kĩnarĩ. It was chaotic. Ithuĩ twĩna kubara twamenya ũhoro ũcio rĩ. Ĩĩ. Tũikũrũkire Thubukia, Ĩĩ. tũgĩtĩka Nyahururu, Ĩĩ. nĩ ithuĩ acio tũgĩtĩka Nairutia, Kĩawara, Mũiga, Ĩĩ. Nyĩrĩ, Ehe. Gũcaya, Ĩĩ. Kĩrĩra-inĩ, Ehe. Mũrang'a, Ĩĩ. Gĩcuka. Nĩ mwagerire ndaya no at least inyuĩ mũtiakĩnyitirwo nĩ njamu. Nĩ twathire nywee tondũ twana twakinya rĩ, Ĩĩ. arĩa twaumanirie nao rĩ, Ĩĩ. nĩ magũthire mangĩ mau. Ĩĩ nĩwona rĩu Ana. we nĩ ũkũmahĩtũka kĩmatha. Oh, yes. Tondũ gũcemania na njamu. Ĩĩ. Ningĩ bara rĩu kũu nĩ kapeti kapeti. Ah, Mũiga nĩ gũitĩka gũitĩka. Ah. Na wacoka ũragithio nĩ akristiano a kanitha wa St Matthews Rũrago kũrĩa Maragwa tiguo tũrakĩrĩkanĩria The Great Harvest Mission tũkoretio nĩ Bishop Karanu anjĩra ngũgeithie mũno Nĩ ndageithĩka mũno mũthikabu. mena wa mission director mũrĩmi na othe missioners yes Nĩ ndageithĩka. tũrarĩ live Kameme TV kũu Nĩ ndĩramuonire. yes Ĩĩ. Makenete mũno Wima sana. Yeni. Nĩ tũmagĩũka na nĩ tuoka na mbere. Yeni. Oh yes rĩu rĩ Ĩĩ. Brown mena John na mbogi yao rĩ Ĩ Brown na John T. Ĩĩ wanaigua marĩtwa mau rĩ Ĩĩ. ũkamenya ũcio nĩ mumo Ĩĩ. yes Ĩ mau ti marĩtwa ma andũ akũrũ. Yes. Ĩĩ. Ĩno ngĩigua mũndũ agĩtwo Brown Ĩĩ. kana John T. Ĩĩ, Kwanja John T. Yes. Cannot be above 37. But no, that is even yeah, old. John Taylor in the early 30s at most. That is gũcoka na thĩ. Yes. Ĩĩ. No kinani ũkaretwo ta kau rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkoragwo rĩu andũ nĩ you are popular. Popular. Yes. Rĩu Brown na John Tess mararĩ na mbogi, he ũmwe wao marathiagĩra rũracio kũndũ gwĩtagwo Nyamamithi. Nyama mithio ĩrĩa o yathubukia. Ĩrĩa yathubukia gũkũ kwa Gathemba. Na nĩ Nyamamithi, ũthiĩ hakuhĩ na iria rĩa Cũrai, ũharũrũke biũ. Ĩ, kũu nakuo nĩ kũraihu, no nĩ kwagĩire rami. Kwagĩire rami rĩu. Kwagĩire rami. Rĩu magĩthiĩte nginya kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Na nĩ mothoni rĩmwe nĩ gũthiaga ũkanyitana cemba. Ĩ, gwĩ cemba ĩyo ĩikaraga nginya andũ magathethũka makoria kakũgĩire kakũrĩa. Especially kũgĩkorwo na historical grievances atĩ andũ acio nĩ matwagaga. Nĩ mũmomagĩria kidogo mamũkũrane just because you can. Yes. Kana mũracia nake rĩ, nĩ agĩtũrĩte atanyĩtwo. Na andũ arĩa makĩrĩ cemba rĩ, nĩ mahotete kũgatha intelligence. Ndakoretwo atirithĩtie mwarĩ wao wega ihinda rĩu atokĩte. Ona mbere ya ũthoni ũcio rĩ, nĩ ahũndũrĩtwo maito marorete matatũ kĩhiko-inĩ kĩu. Cemba ĩyo nĩ ĩritũhaga kidogo. Ona magakorwo he gacira megũcokia riko, tondũ kwĩ hĩndĩ mũirĩtu wao ahũndũrwo rĩ, aikarie kũu nginya gũkĩgethwo. Ĩyo cemba no nginya ĩtukithie biũ. Nä tå kwenda tå coke hau tondå hatiathire wega, nä å ru må no. Ĩkarire nginya gũkĩgethwo. Ĩ, na okire gũkĩhandwo. Kĩu nĩ kĩmera kĩgima aikarire gũkũ, kĩmera kĩgima. Hau nä wambä te å gatuaga tondå gå tiarä any form of communication. Cembe ĩyo nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ gũikarwo. Nĩ ĩnyitanaga. Nĩ kũnyitana. Rĩu kũragĩikarwo kũu biũ. MC nĩ akũinithangia andũ nja. Yes, nao rĩ, maragĩthondekete mũrũbu mwega mũiganu. Nĩ marabangĩte ka evening yo kanini hau. So basically, people would burn the midnight oil. Wakĩrĩka rĩ, Ĩ, rĩrĩ. ithuĩ ti rĩu karwĩmbo karĩa ũhotani ũyũ nĩ witũ. It was around 11 o'clock am rĩu andũ magĩtua rĩu nĩ kumagara ĩ arĩa matakoo ihenya. Ĩ, nĩ kũrĩ andũ matarĩ nao ihenya. Kwanja mekũigua kwĩna ya moko rĩ. Ĩ mũcema. Yeni nĩ mahĩndaga pole pole. Onao mũndũ andũ a mũciĩ makaneo yao. Ithe wa Waithera, ĩyo nĩ andũ a gũkũ. Nake akaruta those standing orders of theirs because they have never had leadership opportunities. Hau nĩho amenyere gũikarĩra andũ, akauga ndirekĩrĩra mũndũ ũtarĩ gĩkombe, ndirekĩra cuba, cuba icio mũrarenga ndirekĩra. Rĩu ĩkorwo skill ya kweheria andũ. Nĩ kũnyihia rĩrĩ numbers na traffic haha Kenya-inĩ. Nĩ arora volume vis-a-vis consumption. Na nĩ arona kwanja mumo nĩ ũramĩtindĩka na speed. Yes, rĩu rĩu andũ makĩ anirĩkia ũũ na gĩkombe nona ithe wa ithe ũrĩa tũmĩiria kĩra nainai cuba ya soda ndirekĩra. Wakĩrĩka rĩ, John Tes na Brown rĩ na squad yake rĩ, marorio atĩrĩrĩ, please, mwĩna gĩtĩ? Atĩ gĩtĩ? He gĩtĩ mũtigĩtie? Marakomborete ngari ya kahaya. Oh, nĩ maroete ngari. Yes. Ĩ, nĩ ũndũ wa convenience. Maroete no andũgamu rĩu ndũĩ no anĩkĩrĩ itĩ nyingĩ. Ĩ, kwanja mũdiero no arĩ he kaũndũ ici njerũ ciĩ thaka. Yeni na nginya matawa he ũndũ ĩrarũria. Yes, nĩ maroete ĩyo na maroete ĩrĩa ĩkamatĩtwo rwĩmbo wega. Oh, njohe rwĩmbo. Nyamũ ngundĩke rwĩmbo maragĩthaithwo mũno, marauga atĩrĩrĩ, no ũrenda tũkue e cũcũ witũ wĩ haha ĩ. Na ngwĩciria tondũ mũkũgerwo ya mũiga rĩ, no mũmũige harĩa kĩawara. Cũcũ ũcio ũrorio, arĩ cũcũ umagĩra ha mwanjigua hau kĩawara rĩ, no hau no mito nini. Marakiuga atĩ, sawa mũkũrũ, kĩingĩre, gĩikare harĩa thutha nĩgetha ũng'arie gĩtĩ ũkome. Akĩingĩra, mathia ngari, ciana cia Ngai rĩ, handũ ha tũtuĩke mbũra matũ rĩ, mũtikĩhorahorie rwĩmbo rũ. Ĩ, nyamũ njĩrie nĩ njohe rwĩmbo. Marakiuga tondũ no bara mekũ mathi na mamũiga nĩ megũkĩkia megwĩka atĩa? Makũmũiga macoke mathiĩ. Mekũmũiga. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wa kahaya rĩ, nĩ anjirie kũmoria rĩngĩ, inyuĩ Amani nĩ tũkĩte nĩ gũcererwo tũcereirwo meni. Ũngiugĩte ngari mũracokeire tũra nĩ ĩrendwo wĩra rũciũ. Amani gũkũ cemba yambire kũnyitana. Na nĩwĩ kama nĩ ga nĩ ga family tũtingĩgatiga. Ndĩrakĩona mũrĩ o kũnyama mithimeni. Reke tume we nawe nĩ ũragia mũno. Ndũkĩmĩhorie tũrare gũkũ. Ngari ũguo mũraria. Ii. Akĩũka. Cũcũ ũcio kahora. Ii. Acio akĩmoragia ciana cia Ngai nĩ mwaheo ngari mũrĩ anini. Ĩno ngari kamũtangĩmĩrutithia wĩra wa bara na ndona ĩna itĩ nyingĩ. Handũ ha mũmĩanange na mĩago. Na manyĩmbo. Akĩrĩ ngari njega mũno ĩno ũngĩkuaga kuma Nyahururu nginya Nyĩrĩ. Mwana wa niĩ ithe ndũkũinũkĩria ciana mũgate. Aca mũkũrũ ĩno ĩkoragwo ya kũndunda na gũtũkua ũguo tũrĩ andũ a biacara. He, okay. Ndakĩigua na kana ĩngĩaririe mũno mũtikanduĩre. Ehe. Ndikotoro ũcio mũingĩ. Rĩu nĩ mambire kũhorithio rwĩmbo. Ĩĩ, ndikotoro ũcio mũingĩ nĩ njarangagia. Ii. Nĩ mwakĩrwo njĩtagwo wa kabuĩ. Ndinaigua mwerwo rĩtwa njĩtagwo wa kabuĩ. Ii. Inyuĩ rĩu mũrĩma mũciĩ ũyũ. Aca Zaki nĩwe tũkũrehete. Ii. Tũrutaga wĩra nake. Ii. Ko kũrĩa ũguo kĩharo. Ii. Ĩĩ. Oh, oh, mũrĩ a matatũ ona inyuĩ. Ii. Aca ithuĩ tũrĩ a marori. Ii. Ai, mũkĩrĩ na mbia ciana cia niĩ. Ii. Ii. Marakinya rĩu kĩawara. Ii, rĩu maige cũcũ. Ĩĩ, aramera atĩrĩrĩ, rĩu mũkinyĩte haha rĩ, Ii. mwĩ mũciĩ. Tondũ mwaingĩrĩrwo haha rĩ, Ii. tũtigũthi mũno. Ĩra ndereba aunĩre guoko gwake. Aingĩre guoko gwake. Nĩ athire bara ĩyo. Mekĩa wara rĩu. Yes. Ehe. Marathi maramwĩra mũkũrũ ithe ndũraugĩte no haha. Ii. No tũthiĩte tũthiĩte ũru. Ii. Atĩrĩrĩ to mũtikĩnguĩte na ng'ong'o ĩ kamwakĩnoga ciana cia Ngari thĩ mũtinyuĩra maguta Nyahururu. Mũndũ ndanogagio nĩ ũcũwe. Marathiĩ Ii. marathiĩ Ehe. marathiire nginya kũndũ gwĩtagwo Embaringo. Atĩ Embaringo. hau nĩho mareretwo kĩawara. Ti no hau. Gũti haha tũkaga magũrũ ciana cia No Embaringo nĩ kũraihu kuma kĩawara. Twĩ kĩawara tũkaga magũrũ mũndũ e mũrigo ng'ong'o. Ndiũĩ nĩkĩ kĩramũmakia. Rĩmwe haha mburoti rĩ nĩwona harĩa ũguo ũrona gĩthĩi hana tandĩkĩtwo poco miru ingĩrĩra hau mĩbariti-inĩ ĩyo macoka marathiĩ ndagĩka ingĩ 20 off road. Rĩu nĩ mauma rami makinya Embaringo. Ah, mũkũrũ rĩu nĩ ona ndiga nĩ kũrĩa tũneirwo we nĩ mũndũ ndũĩ ndũngĩgĩciria nĩ aici. Mwene ngari nake rĩ Ii. arora arona ngari ĩrathiĩ ĩthiĩte forest. Ngari rĩu nĩ yumire highway. Yes. B5. Ĩĩ. Yaingĩra unknown road. Arona mwene arona haha traka rĩ Ĩĩ. arona nyamũ yambatĩtio ikinya-inĩ rĩambatĩtio. Ĩ, tondũ Embaringo rĩu nĩ rũgongo nĩ hakuhĩ forest. Na kwĩyoma Ĩ. nginya nĩ gacukire kamũratina amahũrĩra matiro Matiroya. aramĩkonya. Arahoria nyamũ. Amũhũrĩra andĩrĩrĩ mari nĩkĩ ũragĩtworeria ngari mwatwara ngari kũ nĩ mũtianjĩte mũrokĩra mwanje mũrokĩra mũiga mũtitũ mwagĩra kĩ anigata rĩu cũ tũreheirwo haha cũcũ tũreheirwo haha tũthiũrũrũkĩtie gũkũ ona anga twĩ moyare nga twĩ moyare tũrorete maricambĩki ndiramwĩtĩkia ndauga atĩrĩrĩ kũu mũrĩ mũrare ngari ĩyo ngũrara ngĩmĩrora nginya ĩgĩrwo ah mani we ure nĩkĩ aria na cũcũ ũyũ cũcũ aria mũndũ ũyũ rĩ nĩwe ũroraga ngari ici na nĩ ahoragia arĩ harĩa arĩ takorwo cabi ciayo andi cabi cũcũ nĩ tekinoronjĩ cia mũtambo. wenda mwarĩrie mwĩrĩ andũ akĩrie mwathani agocwo mwana wa niĩ Ndĩ- ndaigua wĩna mũgambo wa mũndũ o mũnini ciana ici nĩ ciainũkia Tondũ makũinũkia nginya kũmũkũrũ mandehe haha e Baringo ti haraihu na bara ina macoka manyingĩria mũciĩ nĩ ngũmerete nĩ gĩconoko kĩũru mũno ĩ nyonetwo na ngũkũ bara Na nĩ ũtukũ wa nduma. We nawe mũkũrũ mũndũ ndakiuga araingĩrio kũraihu ũgabangwo ũndũ ũngĩ. Rĩu mwana wa niĩ ũrĩ o kũu ũrĩ tondũ ndaigua ta wĩ handũ horeire ta wĩ toro-rĩ. Ũngĩkena ũkĩigua ngĩthomwo kameme-inĩ mũtumia ũrarirwo nĩ nginya na raca. Atetwo nĩ anake bara. Ũngĩkena ũigue mũtumia ũrarengirwo guoko nĩ kĩrũmi. He mathabu ũtarahũra mwana wa niĩ reke aya manjige makĩria kĩrĩa ũramakĩria ĩ. Ndaigua he handũ hihinyaga. Hihinya oho ĩ. Mamundĩrie nĩ gũgũtũma tũtũma mwana wa niĩ. Akĩmũkinyia Kenja. Hĩndĩ ĩyo nginya nĩ icukire. Gũtigĩtanirwo kũu. No ũcio warehwo nĩ na ngari. He, wakabuĩ. Ĩna nĩ mamwĩthaga atongaga na ũtukũ. Ũmire magũrũ warehwo nĩ KTM. Geithiai, ũyũ nĩ mũriũ, ũyũ nĩ mũriũ wakwa mũgeithiai. Reke tũthiĩ ithuĩ mũkũrũ. Ikĩrai mũrugĩrwo gacai gũkũ nĩguo tana. Brown maria cũcũ ũcio atũrĩkia oro macai ma andũ. Wĩ thaa icio na twĩ kũndũ gũtarĩ nginya neti wa kameni. Arona mũgũrũki ũcio nĩ aratũhoreria ngari. Mũgũrũki ũcio arahoria ngari auga arĩ mĩaki atwarorire ũũ. Athoma nginya direction. No mũhũrĩrwo tũmĩkorogo twa matumbĩ nĩ njũĩ kũruga. Ah, cũcũ tũtirenda. Kamwe akĩrakara ciana njohi ndĩkoragwo ĩ njega nĩ ĩrĩ marakara. Matirĩ mondo. Tũna kĩharo mareta na embaringo. Ĩ thaa 8:42. Cia mbaringo. Wakabue nĩ amaringia we. Ũcio akĩrĩ mũico wa kĩeni. Nĩ mũico wa kĩeni. Handũ haha tũkaga magũrũ ciana ciake. Ndiũĩ nĩkĩ kĩramũrakaria atĩ nĩ kwaraiha. Cũcũ ũkiugĩte nĩ haha kĩawara. Akĩrĩ oho. Akĩrĩ ritho na iniũrũ. Kũndũ tũngĩte kilomita 21. Tiharatikorwo he haraihu ya ngari nĩ ndaihu no magũrũ. Kũu nĩ gũthiĩ road trip ya ũtukũ. Wega. Rwa njerũ thĩga. Watũheire rũrũ rĩrĩa ndamenyire kũhoya. Oh, yes. Rũrũ rwĩtagwo kahũa. I tell you. Gwa kameme kayũ ka mũingĩ Kũrĩ kora. Tũine hamwe. Halelai ngoro cianyu. Mwathani oiga mũhalele. La cianyu. Oiga mũhalele. Never mind an absolutely nice one. Rwa Joseph Mũrwaru rwĩtagwo horerai. A very healthy man called Mũrwaru. So Joseph Mũrwaru. No rĩtwa. He's just a name. He is not sick. Watũkinyĩria thaa 9 gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Here is Bangoi Eha wangoi na mohoro ma thaa 9. with a doll shoe that has a pearl top. Yes. Ũyũ etagwo Gian Ndung'u. Oh, they make an incredible, incredible pair with the wife. This one is called Mokayo. Rwĩmbo rũhoreru mũno mũno mũno. Gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Mr. Jen Ngoni wa Thũita. Mande tarĩki 4 mweri wa Dithemba mwaka wa 2023. Tũkĩgangara. Thengio nĩ gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Na ũgatwandĩkĩra ndũmĩrĩri ya SMS kũhĩtũkĩra 20014. Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. We are happy to have you on board. Asante sana. Yeni. Wagaithio. Wageithio nĩ Joramu wa Gĩkomba. Nimesalimika sana. Arauga atwarĩte mũrigo kũrĩa Masinga. Ah, Masinga. Ii. Eh, kũrĩa nĩ kũrĩa mwena wa Ikamba. Kũu nĩ Ikamba-inĩ. Yes. Eh, ni Kegwa Ngaroia, how are you? Thank you so much. Ima sana. Na mũndũ ũgwĩtwo DJ Rav Kenya One. Kusalimia sana uga atĩrĩrĩ. Ah, the country was smoking. Asante. Oh, yes. Thank you. Risking Monday morning. Yani. Asante sana. Na wageithio nĩ mwandĩki wa ngathĩti kũrĩa Nyĩrĩ etagwo Irene Mugo. Na Irene Mugo. Ah, nimesalimika sana. Mwandĩki wa gazeti. Oh yes. Ii. Morina Dylan, how are you? Oh yes. Eh, na nauga njerũ njerũ thigano wa kwao Ah. kũrĩa Yũmbi. Cũi, kũrĩa Cũi. Cũi. Ii. Eh, Morina nĩ wa Cũi. Ii, kũrĩa Karuku. Yes. Ema sana. Engineer Tash, how is Naivasha today? Na Mheshimiwa Anne Jaguara wa Lakeview Ward. Ici arandirona atongoria atongoria atongoria. Ii. Oh yes. Tũrarĩ na engineer Tash ira mena team Naivasha. Ah. Eh, tũrarĩ kũrĩa Kĩmende. Yes. Kũrĩa kanitha-inĩ wa Anglican Kĩmende. Tũtirakĩnyitanĩire na MCB Gathuba Men. Oh yes. Na family yao mũthenya wa ira hĩndĩ ya fundraising ya gwetha mbeca cia kũrĩha bili ya thibitarĩ ya nyina wa Gathuba. Yes. Tulikuwa na wao. Thank you so much nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũnyitĩrĩire. Asante sana. Tũtirĩ na ciugo on behalf of the family. Eh, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho Asante. nĩ kũmanyitĩrĩra. O mũndũ itemi rĩrĩa aranyitire. Absolutely. Thank you mũno. Arĩa marekinyire maratũtũmĩire kanyamu, arĩa maratũririkania na njĩra ya mahoya. God bless you. Thank you. Oh yes. Nagithio nĩ ngindi. Ngindi. Ũrĩa twaraga rĩ Ĩ. eh, maruti iria cikuaga rũirũ nginya mũrera Jakaranda. Yes. Nĩ ndageithĩka ngindi. Na ndakwĩria maruti icio kwĩ cigana ona cikoragwo ciandĩkĩtwo iko wima. Wima sana. Yes. Ona harĩa ndĩronete harĩa ngĩhĩtũka harĩa rĩrĩ. Yes. Harĩa spa moro. rĩ. Yone. Ii, hau. Eh, raini nĩyo Ĩ. ruti. Ii. Yes. Wima sana. Ya ngindi ĩtagwo thai. Thai. Yeni. Nĩ hega. Horeru. Ii. Oh yes. Jagi kinyozi kuma Sagana kũrĩa Kirinyaga County 020. Asante. Oh yes, Mrs. Mungai. Auga atĩrĩ, kwani kiongozi kona kahoma? My voice is a little croaky ndũĩ twakĩhunjia mũno na twaina mũno. Eh, Yes. no waria mũno. Yeni. That weekend. Na kũ na kwa kũhunjianga ti kũhũthũ. Ii, Kũhunjia ti kũhũthũ. Ti kũhũthũ. Ii. Yes. Wona hunjia makĩhurũka mandĩ rĩ. Yes. Wĩra ũrĩa makoragwo marutĩte wa kũhunjia Sunday. Ah, nĩ ti kũhũthũ. Ii. No nĩtũragĩthirio wega. Oh yes. That's good. Mustafa wa Garari ga duka-inĩ. Tulikuwa na yeye pia. Ah, wonderful. Mũthuri mũrata witũ wa harĩa The Mark yuko tu vizuri. Ah, yuko yuko yuko. Yes. Ah, na nĩ mũthuri mwega na nĩ mũthuri mũtugi. Nĩ mũtana, I know him. Ii. Yes. Asante sana. Harĩa The Mark. The Mark Hotel Ruiru. Aya ngwĩraga it redefines the Ruiru skyline. Na nĩ handũ hahoreru ĩ. Ĩ. Harĩ handũ eh, nĩ kĩurauga we. They even have a wonderful gym and a spa and sauna. Yini. Yeni. Ĩ rwĩmbo. Ah. Ĩ rwĩmbo. Nĩ hahoreru. Rĩu nĩ ndarĩhwo Friday hwaĩ-inĩ. Yes. Ĩ. Yes. Gatarĩ rwĩmbo handũ hau. Socialite. Ĩ, nĩ handũ hega. Yes. Wema sana. Ah, Kidete, thank you. The Mark. Nĩ arata aitũ. Mũno mũno mũno. Mtungi wa tours. Mm It's about that time of the year. Watu wanasululusu Kenya wakifurahia. Ĩ. Yes. Reke andũ makene. Reke andũ makene. Maina wa UP on paints. How are you? Good, good. Ona George wa Gĩthirioni. VG Kaũngare kũrĩa Naikuru asante. Na twai na DK Karanja eh, kũrĩa maombi ndĩrarĩ MC. Ĩ. Yes, yeye alikuwa amefunga sound na aratũringithĩria rwĩmbo wega. Ĩ. Ona gũtuĩka ye andũ ũrakuogithirie rwĩmbo wĩra arebi nao no makũndirĩra tondũ ũrakuogithia Jesu nyitana guoko mũrebi acokia ndekia kũgũrũ. Nĩ aragĩirwo moko kidogo aronio handũ angĩikara. Nĩ aronirio. Jesu nyitana guoko ruga ndekia kũgũrũ. Arauga, "Ũka, ũka, ũka." Ũka hanini. Kaiguire wai kidogo. Na aramenti nĩ itonga iramũkĩra. Mũraigire wai wai ĩrathiĩ bĩndĩte. Wai ĩrathiĩ bĩndĩte. Ũraigua eko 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 eko. Na ndanagerio conventional ngĩti-inĩ. Aca, ndũgeraga ngĩti. Ah, no rĩa kugeithirie mũno DK. Ndageithĩka It's a good DK. man, ũrĩa wete sound mzito sana. Ĩni. Ndageithĩka. Ndakenda. No ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ Aya, ũcokete thutha wa hema kidogo. Ndũmenya nĩ amekunetwo cia cemba. Mũgĩkorwo mũneanĩtwo cia cemba andũ atano hagwerĩ nĩ mũmakaga. Eh, nĩ mũkwamba gũtithia. Na mũmenye nĩ andũ mahinda no no nĩ andũ acio mbia. Na makorwo nĩ birds of the same feather. Yes, there are two musketeers. Rĩu rĩ, Eh. it is December. And December is always an ultimatum for very many things. Eh. Of course, resolutions iria nyingĩ rĩ, they are working on a deadline as we speak. Kwĩ mũndũ augire January December nĩngenda gũkorwo njĩkĩte ona nona. December nĩngakorwo nginyĩtie gĩthomo haha. December nĩkũhotekete nĩngahonoka ndungatagĩre mwathani. Yes. Dithemba. Yes. Nĩ ngũrehe ndungata twanjie gũikarania. Ndugue ĩ Dithemba rĩ, Muthoni rĩ nĩ ũtiga gũtuĩka discora. Atuĩke bũnda. Yoke na baketi. Yes, but the main ultimatum ya Dithemba rĩ ĩkoragwo gũthama. Most people nĩ mathamaga mũno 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 Dithemba. Ĩ Dithemba andũ nĩ mathamaga mũno. Ĩ andũ me Mũno. ũkombori-inĩ mostly. Tondũ mũndũ wĩ gwake rĩ, unless you do another house, mũno nĩ ũkoragwo na andũ arĩa maraka rĩ, nĩ meheaga ultimatum ya kuga thigũkũ tũkarĩra gwi Thigũkũ tũkarĩra gwitũ. Yes. Mũciĩ mwerũ. Mũciĩ mwerũ. Thitima tũgakia citũ. Thũkae mũthuri mũrata wakwa mathamĩra nyũmba yao njerũ rĩ, kana kao karĩa kanini gakera atĩrĩrĩ, nataka kuenda home. Karona kũu ti kwao. No konaga ta me mũkawa. Nataka kuenda kwetu. Nasikia kuenda home. Huku ndio kwetu. Hapana. Nĩ konire ũgeni ũcio nĩ maikara mũno. Maikara mũno. So people move in December. Na kwĩ andũ nao mekaga kĩndũ gĩtagwo upgrade. Yes. I know that ona ni maita marĩa thamĩte December ti manini. Wakorwo rĩu ũraikara probably a one bedroom. Ũkona rĩu maica nĩ maũtwarĩte kaũndũ kegega. You can upgrade. Kana ũgakorwo nĩ ũkoretwo na historical grievances with your landlord or landlady. You cannot stand them anymore. Ũkona niĩ ndingĩingĩra mwaka ũyũ ũngĩ. Mwaka ũyũ ũngĩ tũtikũgiana. Na gĩthĩna gĩkĩ. Na nyina wa ng'ania kana ithe wa ng'ania. Kwanja ũkaigua atĩrĩrĩ, kũrĩa ũikara estate rĩ, mwena wa kwanyu ndũkaga maĩ. No bara mwena ũrĩa ũngĩ maĩ nĩ mokaga. Ũkamenya rĩu rĩ, niĩ rũũ ndihota. Rũũ ndihota. Reke thamĩre mwena ũrĩa wĩ maĩ. Ũyũ wa nyina wa ng'ania umaga gĩtathuru gũka gũkũ gũtũthomera ta ciana ciake. Ũgakorwo nĩ uia makĩte harĩa ũgwĩka atĩa? Ũgũthamĩra. Ũgũthamĩra. No na rĩo ithama rĩ, it's an operation and there's always a cut line. He indo hothaga wathama. Yes. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, he furniture ĩho ĩtagwo he tũworo unit twĩho tũgũragwo supermarket. Tũtũ twa kũassemble tumaga China. Kau rĩ, ordinary rĩ, gatisurvivaga mathama maya. Merĩ. Nĩ kehurũkagĩra. Kau nĩ gakora lifespan na ndĩkoragwo ĩ nene. Acio nĩ furniture icio nĩ irĩ expired. Yes. Ĩ nĩ irĩ. Ũiguaga wera andũ a pick up atĩrĩ. Na mkambembe pole pole. Wacha kukasika hapo wewe. Ah, nĩ megũthũkĩria indo. Ũkora akanyita haha matũ-inĩ. Ũkaigua gacicio kamwe ka gwaku pigiri. Sasa oneni. Wanjagia gũtara hathara. Yes. Ũtarĩ ũrakũra. Stairs irĩ tu akĩoya kona ya mbere. Ũkaigua paragaca. Ũkaigua paragaca. Sasa nini mnafanya? Sasa huku tuambia kuna vitambu ndani. Sasa wakaiko kandiro. You see, it is very weak fiber. Gatiko ka rũbaũ. Nĩ chipboard manufactured fiber. Yes. Rĩu gatikoragwo atĩ na mwĩnyi atĩ ũndũ kangĩnyitwo, tondũ na ideally kagũrwo rĩ, gokaga gacembũrĩrwo nyũmba nĩ arĩa makwende. Ĩĩ, makwenderia. Ndũbatiĩ ũgakua ge kagima, ũbatiĩ ningĩ ũkohore. Ũka dismantle. Yes. Ũthiĩ ũkohe rĩngĩ. No rĩu na ithuĩ nĩ ũndũ wa kũhũthia thama na kũhũthia wĩra. Andũ a pickup makwĩra atĩrĩrĩ, gaka gekũrũgama mwena ũyũ waikara, karũgama hau rĩ, gagatiranio nguo makonia mana, gakauma na tũtiro. Gakorogocora. Mwĩkinya mwamba ũkaiga nja, tondũ letting go is a process. And getting over. Yes. Nginya rĩrĩa rĩu ũkaiga nĩ mwamba gakinya handũ rĩ, ũkona rĩu kanjia kwanĩkĩrwo iratũ. Rĩrĩa wetĩkĩra gũkarekereria. No kenja. Thutha wa ũhoro rĩ, ũkona kĩĩ gĩaku gĩoka na gĩcere kĩmwe. Ũmenye kanyamũ nĩ kehurũkĩra. Yes. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo gĩtacabaibaga ithama mũno nĩ tũmetha tũrĩa twa gĩcicio, very scamish, tondũ tũkona na tũnyamũ tũtwara tũthituru atĩ no ũgucie ũikarĩre. Scam. Scam. Nĩkena karetha hau igũrũ. Ĩyo nayo mathama merĩ rĩ, ĩyo hakuna. Mathaa rĩa kerĩ rĩ, rĩa mbere kambaga gate kũgũrũ kũmwe. Gakaga balance. Rĩu kaya balance rĩ, mũgetha kamburo. Kapisi gakamburo. Rĩ gapisi gakamburo kena thikwea, mũgatira mwena ũcio, na nĩgetha kamburo ndĩkonwo gĩcicio-inĩ rungu rĩ, mũkaiga magazine cia parents cia tene hau. Na iria ingĩ ciandĩkagwo nĩ kĩnyua wa iratũ. Yetagwo cambĩki. Yambĩki ĩrĩa wandĩkĩtwo rĩ, ũkamĩiga ĩ face. Ĩrandĩkĩtwo cambĩki kana chapena. Na mwĩhoko igĩrĩ. Ũkaiga hau na catalog ici cia makambuni mekũrĩkanĩte ta Kenya Airways. Yes, kaiga hau. Mũirĩtu wa wĩra oka rĩ, nĩ ambaga akaheo standing orders and terms and T and C's, akĩrwo hii meza mtu akiosha hii usisongeze. Haitokagi hapo. Tondũ angĩmĩokia eherere kamburo rĩ, Ũtonga wanyu na ũthaka wa nyũmba rĩ, nĩ wagĩkobobana. Ithamba rĩa kerĩ rĩ, nĩ mũkahothaga, tondũ kambaga rĩu, what do you call the glass, the glass top ĩkeheranĩra na frame, tondũ ndĩkoragwo ĩnyitanĩte. Ĩkagĩa gakireki kani, gakireki kau gakoragwo getereire tu ũigĩrĩre cai mũhiũ, gathiĩ kilomita ingĩ 2. Ũigĩrĩra cai ũkaigua. Wonaga raini ĩgĩthiĩ wĩroreire. Na nginya ũkamĩigĩrĩra rũhĩ. Nĩ kũmĩhĩta. Ĩkahĩtũka rũhĩ, rĩu ũhoyaga ndĩgakinye mũico. Ndĩkanyitithanie mũico na mũico. Tondũ yanjĩrĩ mũico na mũico nĩ yathondeka kĩndũ gĩtagwo the Rift Valley. Ũkaririkana geography, how Rift Valley was formed through faulting. Ũkarikana the shifting of tectonic plates in the earth's crust that necessitated the formation of the Great Rift Valley that spans all the way to Ethiopia. Ukamenya faulting nĩ kuga atĩa. Na nĩ gacokaga rĩu kamethwo kau rĩ, ndũ rĩu nĩ waka observe. Ũka assume tondũ rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩ Ũngĩka. Kũrĩ andũ nao magathayagĩrĩra na cero mone kana nĩ gegwĩti Nĩgegwĩtiria. Gegwĩtiria kĩmera mbeca ikorwo ciethwo. Kau nĩgakuonagia njongorobi nyingĩ kametha kau tondũ gataima rĩrĩa maigĩrĩra irio wega ciĩna thubu. Mũthenya ũcio nĩguo gagũthomithagia rĩu gĩthomo kĩa landslide, earthquake na tsunami. Ciothe itukanĩte. Wona ngũkũ ciagwa thubu ũkanyuo nĩ kapeti. Gatingĩkuonia ũhoro wa landslide gatarĩ kĩndũ igũrũ. Getagĩrĩrwo rĩrĩa Kwanja gataima rĩ maigĩrĩra ngũkũ yanyu wega rĩ, hingai maitho tũhoe. Namo maroho ma kũrĩa kaumĩte China rĩ. Maroho ma mboro yeg na Bruce Lee. Makagomana. Ũigua keke. Mũkahingũria maitho mũtarĩkĩtie kũhoya. Wakĩoya inuku tondũ ĩkorwo tuaga itinanga atĩa. Tigũire tene na gĩko kĩingĩ kĩnda. Nakĩoragire ndagĩtarĩ nau. Mũka. Wona ndagĩtarĩ kana mwarimũ. Mwarimũ na mũka. Rĩu tu ũgĩthama rĩ, you have to be prepared. You have to have something called a cut off. Yes, a miscellaneous ya kũmenya indo imwe cirĩka atĩa. Cirĩthũka. Tondũ rĩu gathũka gĩcicio kĩu kĩa igũrũ, it becomes functionally useless. Ĩyo nĩ waste. Ndũngĩkaigĩrĩra kĩndũ gĩkĩ. Ona ti magemio. Rĩu ũcaiga hau nja ũkorana na ihĩ ikuĩtwo hau igũrũ atĩ nĩ pick up na tũtirĩ raithi, kaumaga kuma 16,000. No metha icio itirĩ raithi. Nginya 35. No waririkana wagacĩvĩire mĩeri ĩigana. Yes, na ũrĩa andũ a supermarket mokire kwa waku, andũ a broti makwĩroreire ũkĩrehe expert mena tũbuti branded. Ũka kũacembũrĩrwo. Yes. Ah, kau kamera. Nĩ thaa 9:41. Tũkabati tũngĩ natuo. Ĩratuona tũrĩa tũkona na mĩrango ya gĩcicio gĩa tin. One. Kamba gakora handũ mũgĩthama ũkora handũ rĩ ũkahingũra na kahiũ. By the time you afford solid mahogany, Nĩ ũrĩ because mangĩtie. it's very expensive. Yes. Iteingĩ nacio cia mathama mana ikahurũka rĩ, nĩ rikiraina. Ĩĩ. Ũgĩthama rĩa gatatũ rĩa kana rĩ, ĩhingũkaga mwena ũmwe. Kametha kau nĩ kamũrekaga mũndũ ngoro mũno kwanza rĩu okorwo wĩ kamani nĩ hĩndĩ rĩu wĩ macaria-inĩ rĩ, kacarekaga rĩrĩa mũiki waku Is a heartbreaker. Gosh, kwani ulinunua wapi? Si hapa Huruma. Nkamba sijali, tutabuy tu ingine. Ni oe wagacĩvĩire mwaka. It's going to take you another 2 years. Mita 10. Icio ti nini. Mita 10 ti mbia nini. Mita 10 ciakĩrĩ ngiri 10,000. Eni. Ĩĩ. Mita 10,000, mirioni 10 rĩ, Yes. ona kĩgĩna-inĩ gĩa CDF ya constituency rĩ, ti mbia nini. Icio kidogo. Yes. No ngĩciororera ngari-inĩ nacio ti nyingĩ. Ũngĩoherera rami wega rĩ, ti nyingĩ. Ĩ rĩu kĩ macini. Ĩ kĩ mũtambo. Ũngĩona nĩ kũigĩra V8 rĩ, ti nyingĩ. Ti nyingĩ ũguo. Yes. No ithirĩre ho. Wega. Na wanjie gwetherera aciari insurance. Ũrahũra njathi. Rĩu ngari ya mirioni 10 rĩ, insurance harĩ o mwaka rĩ, ona heo na 5%, akĩrĩ mau 5. Half a million per year. Oi. Yes, koguo LX 570 rĩ, ĩrĩa yumaga kĩndũ around 20, is it 25 million ya mwaka mwega? 25 million rĩ, koguo nĩ kuga insurance comprehensive. Ũmĩigĩire comprehensive. Ya 5%, 10% nĩ 2.5. Koguo ya 5% nĩ 1.25. Ũcoke wongerere indo iria ciĩtagwo natural, terrorism, riot na access protector nĩ 1.5. Thereabout. O mwaka. Icio nĩ insurance, yani insurance ya LX 570 rĩ, nĩ firudaj. O mwaka. Na cirio bara na arũme na atumia. Agocwo Yesu. Ai, nĩ ruo gatũrũme kega. Nĩ thaa 9 na 56. Rũrũ nĩ rwa DK Karanja. At his best, rwĩtagwo gũkuambararia na ngũgoce. Kameme kayũ ka mũingĩ rwatũkinyĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Yes. Time for the news. Na kawango-inĩ oka na mohoro. Agĩtigwo maconokete. Oh, it's nice music. Reke twambe tũthomere mohoro nĩ wa ngũi. Ah, wapi dulu. Ũyũ etagwo Ben Githae. Etagwo wa Daisy Mpendwa. Rwĩmbo rwĩtagwo kaba gweterera Ngai. I tell you when the truth nĩguo kũrĩ. Kaba gweterera u. Kaba gweterera Ngai. Oh yes. Igathani thĩ. Ĩra ũcio ũngĩ wa Daisy nĩ amũgeithia. Ah, gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara. Njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. There was a Jen Goni watho ita. Oh yes. Ngĩ nĩ gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ, asante sana. SMS yaku tũkamĩamũkĩra kũhĩtũkĩra SMS ya 20014. Ona Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Goni watho ita official on Facebook, Instagram. Koguo sana. Mustafa wa Ngarari ga nduka-inĩ nĩ ngũria nĩ akũgeithirie. Nĩ ndageithĩka. Ehia hia. Eni. Wa Janet Gĩthambo aka Teacher Moses kuma Kambathi, ena malalamiko. Na gacĩra kau agerete hota kũndirwo nako nĩ the men in black a JKA. Arauga atĩa? Arauga rĩu kĩama gĩkĩ gitũ kĩa JKA nĩ ndĩkĩtie kũmenya kĩratongorio nĩ madigitĩta na nĩ tũrabatara gũkorwo na gĩthurano mweri 3 wa nu December ya gũthura a new secgen. That one we should be considered as an attempted coup and a threat to national security and will be dealt with forthrightly. We shall leave no stone unturned. I am directing the security arm of the JKA to move with speed to deal with such detractors of stability of the JKA. Such people should be shown no mercy and should not be tolerated. Tutawatoa hiyo mashimo muko. Chaguzi gani hiyo unaitisha ya JKA? I'm directing Engineer Tash, the entire security wing of the JKA, to deal with these political detractors swiftly and the stability enemies of the JKA swiftly and decisively, leaving no stone unturned. These detractors are therefore put on notice to desist from such circumstantial utterances. These mumbo jambos. Atĩ gĩthurano gĩake? Atĩ kũgĩe na gĩthurano kĩa JKA. Where is that even in the JKA constitution? Kwanja araheana nginya ndĩti. Hey. Mweri 31 December. No, that is it is treasonable. It's treason. Na twĩta dictators. No, what he's trying to, he's invoking a very treasonous statement. 10 na ndagĩka 31. Dominic Mwehia, how are you? Oh, yes. John Chege John kuma kũrĩa Gĩthumu augo nake nĩaranyita mbaru agenda ya gũkorwo na ithurano thĩinĩ wa JKA. Wewe sasa hiyo mtawacha hiyo. You will join the list. Yes. And we shall deal with you decisively. Yeah. Ngura wathĩka, asante sana. Ona mũnjiristi original Subukia tuned sana kũrĩa Nyĩrĩ town. Oh, yes. Ah, ona Alex wa Jamii Pishori Rice, asante. Goshen Hardware haria Mugutha. Amekusalimia sana. Nimesalimika. Yeah. Eh, nĩndona mũndũ wĩtagwo Jen Maina nake arauga listening from Nanyuki. Oh, yes. Asante pia. Thank you very much, Reverend Munyeri. Akoria Diocese ya Murang'a South. He's a powerful prayer warrior, I tell you. Ah, Oh, yes. wima sana. Engineer Gatuzo, how are you? Asante zaidi. Arĩ o kũrĩa Kariobangi. Aliyoko. Yani, Onjo sana. wima zaidi vilivyo. Alimeka sana hizo ya nyamu. Njathi wa iria nĩ ũmuonete? Eh, gũkũ. E gũkũ. Onake rĩ, nĩ akĩoya itemi rĩrĩa anyitaga JKA-inĩ. Yes. Roger. Deal with those detractors decisively and profoundly. Yes. Thaa 13:33. Oh, yes. Rĩu rĩ, Ĩ. Ayubu rĩ. Ayubu. Yes. Ti mũkenu. No arakaria Ayubu. He's not very happy. Because of what? Not amused. Because he feels swindled. No amũhiũria mbia. Nĩ araigua nĩ mũhiũria ũru mũno na akaigua kĩrĩa kĩrathire na mbere rĩ nĩ gũtĩkĩrwo advantage na mũndũ ũrĩa nake ũramwakania tawa rĩ nĩ mũka. Ũrĩa ũramũcogera. Sometimes he mbara ũrũaga itarĩ ciaku, mbara ciaku rwo atĩrĩrĩ, keingeingeingerie ndingĩrwo ũguo. Kamũndũ ũcio akoragwo ũkuĩte Mũndũ atĩa? anga wĩ mũritu wĩrwo ũguo kirĩte oro ũguo. Niĩ ũmakagia mũno. Ũmakagia yani hihi. Niĩ thaa ici ũraria ũguo. Niĩ ai ndĩrakwĩra gũkũ ũngĩ na Land Cruiser igĩrĩ ũgathiĩ ũkehũrithia ũkĩ boost ego Ya acogeri. Yes. Ũyũ mũtumia wa Ayubu rĩ, nĩwe ũramũcinĩrĩra gaciko. You see, Ayubu rĩ, they have a daughter that since went to the Switzerland. Yes. Works for a remarkable renowned NGO. Ĩ wĩra wa kũrĩhwo na mbeca citarĩ cia bũrũri ũyũ. Na standard nginya citarĩ cia bũrũri ũyũ. Yes. Rĩu andũ makiuga, "I'm paid by American standards. I'm paid by UN standards." Yes. Standard ya UN rĩ, tiyo rĩu ya gũkũ. Ĩ, tondũ kũu he consideration nyingĩ mũno. There are some places where the human resource bit, the warfare is ĩkagĩrĩrwo mũno. Wakora mũndũ ũrarĩhwo by the hour. Gũkũ wĩragwo atĩrĩrĩ, mũthanga ũrĩa ũrarĩhia. Na the best people kũri thĩinĩ wa thĩ kũrĩha Yes. is the Americans. The Americans, they pay well. Yes. Rĩu mwana ĩkoragwo Switzerland and of course works for an American NGO, so basically nĩonaga kĩondo, she's in managerial level. Yes. Ũguo gĩcenji ti mũndũ mũikaru ũru. Actually, you can call her almost a multimillionaire. Mũndũ angĩtarwo wega no oke kĩndũ mana ma mirioni. No rĩu rĩ, Na gĩikaire ũru ehe. Wayubu rĩ, nĩ kũragĩcerete mũirĩtu ũkoragwo mũrĩmwe, aragĩtũmwo nĩ mwarĩ. Rĩu rĩrĩa guoka mũndũ na gũkũ rĩ, mwarĩ nĩ atũmanaga tũindongo. Mũtwarĩre kanyamũ ke What haha. have you, TV haha, you know, this electronic. Rĩrĩa ngobia ĩno nĩendete ngobia cia gĩthemba gĩkĩ. Endete ngobia cia cowboy. Twere kĩratũ gĩkĩ gĩa Travolta gĩspinaga haha ũguo. Gĩega mũno. Makore ĩno rĩ, it's made from some hardwood. Mĩtarakwa ya Lebanon. Ayubu onake agathamara. Ĩni na Ayubu nake nĩ akĩgemagio wega nĩ mwa Nĩ mwarĩ. Yes, rĩu iratũ aratũmanĩirwo rĩ, just the other day, iria ciĩtagwo Air Jordans. Yes. Air Jordans ti ciana ibi. Nyamũ ĩyo ndĩrĩ raithi wa gweta. Tiga rĩu ici wona twendagĩrio gũkũ ũkona Jordan he ũndũ akũnjĩte iru. Paradisa. We Jordan ũgũraga gũkũ ĩ, ũkona nginya Jordan ũcio warora wega kĩruru kĩu rĩ, ena kanuthu mondo. You see, everything has a limitation. Rĩu aratũmĩirwo original. Yes. Atũmĩrwo Ayubu tondũ nĩ mũndũ wĩkagĩtie tũmĩaka rĩ. He was not quite excited or amused about them. Tondũ nĩ iratũ ciĩna mumo mũno. Yes. Ona nĩ irarega mĩaka yake. No rĩu rĩ, hena kĩmwana kĩa brother yake. Arĩ young man. Ona iratũ icio aramwĩria atĩrĩrĩ, "Ah, mzae, ici rĩ, citi cia andũ tawe. Ci nĩ cia jesi jesi. Ĩĩ. Ti iratũ cia gwĩkĩra rĩu ũgĩkĩra ici andũ no marigwo ko ũragĩthianga atĩa mzai." Ũracoka mwanake. Auga, "Eh, ndĩraroire ndĩrona nĩ maici rĩ, nĩ ciaihũria mando wendo icikwenda mayũriũri cikwenda andũ arĩa maraina under pressure." Citũtiotana nacio we. Ĩĩ, ici rĩ, nĩngũmenya ũrĩa gwĩka nacio. Ah, mzaeka korangĩmaka ici rĩ, tondũ wona nĩ andũ a na kũrĩa irĩ ici ũngĩnengera rĩ, no ngũgũthe ngũ igĩrĩ igĩrĩ o kĩratũ na nĩ ũkuona nĩ wagĩire akiri. Nĩkĩ nake mũrũ agĩtemenga ũguo? Nĩ wagĩire akiri rĩu mũthenya ũyũ nĩ wagĩire akiri nona rĩu ĩka atĩrĩrĩ, nĩgetha mbeca icio nyitĩke rĩ, ngũnjũrĩra ici 5. Ayubu nĩ agũthaga kanyamũ na nĩ atarambia na irĩti nginya mathandũkũ maya. Merĩ 25 25 ũihũre 5. Ũihũre 5 ngũnengere kĩ? Iratũ. Maratũ maya tonie matirang'omana. Mwana rĩ, kĩraihũra very fast. Itamzae kuwa. Yes. Mũka amenya kĩratũ nĩ kĩaneanwo rĩ, arakĩhũrĩra mwana. Thoguo nĩ arakĩendirie indo o ũrĩa endagia. Thoguo rĩ, ũyũ atigie kwendia mũgũnda. Atĩrĩrĩ, thoguo mũtugo o ũrĩa wake wa kwendia rĩ, ĩ thũgũri nĩ aũcokereire. Rĩu iratũ icio rĩ, aroria atĩrĩrĩ, na nĩ wega menye iratũ icio iraumaga mbeca cigana kũndũ kũu, menye kana nĩ gũtemenga. Ero, "Mamba icio ciĩtagwo Air Jordans, actually the cheapest in the collection, a pair mbeca cia kũu Kenya ciumaga 250,000." Atĩ? Ciumaga 251,000 pair, mam. Woo! Ya gũthanda rũbu. 500,000. Ayubu werwo rĩ, Ayubu waritire we ũrakũra ũrarita ũgĩkũra mũthuri wa niĩ iratũ cia 500,000 ciĩ pĩa igĩrĩ rĩ, ũrendirie 5,000 watika bongi ratwaire kanitha na twĩna thoko ciendio. Ndagĩkĩra iratũ icio nawe. 500 ma ndũka rĩ ngari. Ningĩ nĩ kwa iratũ ciendirio ũguo kaciroka na magũrũ Ayubu korĩrĩria rĩ, aerwo nĩ ma Air Jordans rĩ, ciĩkĩragwo nĩ even American celebrities, na nĩ ma kwĩ nginya kĩa mirioni cigana ũna iratũ kĩmwe. Rĩu maranjia rĩu kwĩcana na mũriũ wake. Mũriũ wake. Wa mũrũ wa nyina. Ehe. No mũrũwe. Nĩ athwo na nĩ athwo. No ũcio harĩa ngũnyitĩra nĩ rũhiũ rũkũmũrega. Ũcio ndaga kũmũtigĩra kĩrumi, ngũmũtigĩra kĩrumi arehihagia na matũ ũcio cindwe sana ona mũndũ ona tiga bangĩra akĩneire merĩ. Ĩĩ. Icio na ti iratũ cia kũrangithio ndoro ya gũkũ ũguo makomboki. Wa makomboki. Kĩratũ kĩa 200 mabebuteri nĩ gĩa gũtwarithia nduthi. Rĩu abatie akĩranga akĩranga thĩ akarĩrwo cuka ta mũhiki. Nyona kona ndĩroingĩra citwarire Nairobi kũrĩa itonga-irĩ. Icio nĩ iratũ ingĩrĩa ndĩirie ya gathukĩ mũndũ. Na mũndũ ũyũ ũngĩ wakinyire bo. Kĩengei. Drop out. Mũkarĩhũra mbura atĩ itwethana na mũrũguo. We nawe nĩ ũkiragĩrĩria maũndũ mũno gũkũ ũtũra ũtheremaguo nĩkĩ ũrahiũrio nginya nĩ ciana gũkũ ũrahiũrio nĩ kũnyiha niĩ nĩ ndigagwo mũno kĩrĩa wekaga kwa mũhĩndĩ rito we wahe wehokeirwo. Mũndũ ũtũrĩte Nairobi mĩaka ĩyo yothe. Tũrĩte Nairobi mĩaka ĩyo yothe na nĩ ya rũgongo. Kotari wacanũka. Kauga kũu kwendagio biribiri tiratũ. Endagia biribiri na makũnia. Wĩra warĩ gũtara ngũnia ũcio no wĩkũreme. Hiũragio mũno nĩ ciana gũkũ. Makĩmenyire. Juici juici ũgĩtũmanĩrwo haha njohi ya gorogoro. Ĩĩ. Ndimĩnyuaga niĩ wa Susana no nĩ yandurire. Akĩmũturire nĩkĩ? Nĩ yandurire tondũ ndacoka gũtuĩria rĩ. Ĩĩ. Ndamenyire mũcuba ũcio warehirwo nĩ wa 120,000. Mwaũnyuire haha Kĩmathi. Wetĩirie andũ a mang'a mũkiumugĩrĩria haha. Mwamĩkĩrie mũndũ gĩkombe gĩa 15 na ndeirwo njohi ĩyo ĩnyuagwo kanini kanini. Gĩikaro kĩmwe mũkĩmĩhurũkia. Nĩ yandurire mũno ona ndĩrĩ o mũhonoki. Ĩĩ. Tondũ no ũiguĩre mũndũ tha nĩ mwĩhĩrie ũrĩa arehia. Nĩ kwĩ mehia na mwĩhĩrie. Na Ayubu ũrĩ mwanangi wa indo cia goro. Na arĩ korwo rĩu njohi ĩyo wendirie onokorwo nĩ ngiri 90 tũrehe ng'ombe ya iria. Nona mehia mau nĩ watheria. Nenda nũgĩkaga nĩ chachi ya njohi. Nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ wonete? Mũthuri kũriita. Ũrĩ ũkaga ũkahiũrio haha nĩ mumo na marika maku. Iratũ cia 500,000 nĩ wendia 2,000 5,000. Icio nĩ mbeca ũkũnyua weekend ĩno, weekend ĩyo ĩngĩ ndũrĩ ona ki. Agĩthiĩ kũrĩa iratũ. Ona ndirona mũndũ tũngĩenderia iratũ icio gũkũ makomboki. Ti kaba ũgĩcige. Igekĩrwo nĩ tũguka twaku. No twendeirie njamũreki. Wa Kamau tondũ rĩrĩ. Nũ ũngĩ ũngĩgĩcigũra gũkũ? Ikũmi na bote maĩ. Ũyũ nĩ mũbĩa Paul. Oh yes. Rwĩmbo rwĩtagwo nĩ angarũrĩire. Wa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Jen Ngoni wa Thũita. Nake nĩ agarũrĩra. Nĩ agarũrĩra mũtũrĩre na maũndũ maikara maikarĩte wega mũtũrĩre ũgarũrĩirwo. 11 tigĩtie sekondi 20. Ake Njogu awacira nĩ ũka gũtũthomera mohoro. Nĩonekana lo mwega mũno na lili. Nginya lili. Chati ĩno rekĩra chati ya mũnene. Ii. Rangi hii ya kijivu Ii. ni nadra. Sana. Ni nadra kwa sana. Ĩno karatina ndĩna matinginyu. Rekai tũkeniaga tũmaguta rĩrĩa tuoneka. Matinginyu karatina maheni. Aje no masa ici rĩ. Nĩ thaa 11. DJJ. The Magic Box. DJJ. Kimani. Mũtukanio mũthaka mũno gwa kamembe kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara. That's disc jockey from Gatundu. DJ etagwo disc jockey. Ndingĩ Disc matimenya jockey. ũguo, yes. Nĩwe DJ. The DJ nĩ disc jockey. Yes. AZJ Pasueli. DJ rĩ. Anga nĩ Zambia jockey. I think that is a no nĩ kũrĩ nginya metagwo VJ, the video jockeys. Ya video. Yes, yeni. Disc jockey. Yes. Twĩna disc jockey. No, when you give it the rural touch. Nĩ kũrĩ andũ ona rũgongo no mendaga kwenderia andũ guoya. Ũratwara wĩra ũcio rũgongo. Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ especially atabania. Yes. Nĩ mendaga ona audience yao ĩmenye They atĩrĩrĩ. have some background. Onao no moĩ maũndũ. Twĩna disc jockey. Nĩ njũĩ wa macini warigwo ũcio nĩ. I have never seen that. Ũcio nĩwe mwĩtaga DJ. And you know, na rĩtwa MC rĩ, ti master ceremony. Gĩthũngũ rĩtagwo master of ceremonies. Ceremonies. Ti ceremony, ceremonies. Na andũ arĩa magĩcabaga ng'ano cia kĩrĩa mũkĩnyite hau to mandĩkaga master of ceremony. Nĩ master of ceremonies. Tondũ nĩ nyingĩ. You get it? Master ceremony. Ayo. Disc jockey nĩ agĩtũtwara wega. Ũguo nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ thaa tiga ndakuga thaa 9. Sinachere tigĩtie 27. Ngĩ nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Thank you Chef Ndegwa PG. Arauga acio mararia ũhoro wa ithurano cia JKA rĩ wamepotea njia. Na watadiliwa nao katika njia hiyo. Na Njathi wa Iria arauga atĩrĩrĩ, acio maretia ithurano korwo marehe mĩario ĩyo hĩndĩ ĩrĩa twĩna mũcemanio rĩ, no kugwo wai gũkĩra kamũndũ gaka karathũkirie rwĩmbo rwa DK. Ah, Lilian Wasaki Electricals Dandora. Oh yes. Morana Dylan nĩ ũkũmuonete? Ngũmuonete gũkũ. Yuko huku. Yes. Ona Sami Gunya kuma Kiambu. Asante. Nĩũkuonete Tash Gĩceri. Tashi ndimuonete ũmũthĩ. Gũkũ. Yeni. Wima sana. Ona Martin Karugo kuma Kagwathi. Engineer Gatuzo nĩ ũkũmuonete. Nilikuwa nimesheki yeye. Wainaina Ndere wa Mololine. Asante pia. Oh yes. He mũndũ tũkoragia nake anjĩra nĩ akwamĩte njamu-inĩ ĩrĩa yarĩ Kĩnarĩ Saturday. But you know it was expected. It was expected, you see. Bara ĩyo nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo rĩ capacity and the usual flow. Ũcoke wongerere magongona ma kuma Limuru gũkinya nginya Eldoret marĩa Weekend. mararĩ kuo Saturday ĩyo. No Saturday kwarĩ na magongona maingĩ mũno. A lot, and it will be the same this coming Saturday. Ona Saturday nĩ ĩngĩ ya mweri 9. Yes. It will be the same. Plan accordingly. Wewe jipange mapema. Oh, yes. Ne no bara ya Naikuru nĩ ĩrĩ heavy traffic. Not a heavy. And you know, bara ĩno ya Naikuru nayo rĩ, nĩ ĩrĩ ga style ningĩ nako ka no yo bara nĩ ĩrĩ culture. Andũ nĩ marĩ culture ya overlapping njũru mũno bara ĩyo. Neyo nĩyo tũmaga rĩu andũ marare bara. Exactly. Ona borithi makarigwo makũmũteithia atĩa. Yes. Mũhinganĩire raini 6 mwena ũyũ, raini 6 mwena ũyũ ũngĩ. Yes. Mutasaidiwa aje. Sasa hiyo ndio inakuwa it's a culture of that road. Andũ nĩ maoverlapaga mũno. Mũno. Rĩu no wega ũkĩharĩria ngorwo ũkĩrĩ na mĩhang'o barabara ĩyo weekend ĩno ĩroka. Yes. It could be the same thing again. Yeah, we will have a repeat. I can almost bet you. Yes. No ndimenyaga nĩkĩ atũmie president arũgamie bara ĩyo na yarĩ yambĩrĩrie gwakwo nduo. Nginya kũrĩa Mau. Kuma Limuru ĩthiĩ Naikuru ĩthiĩ nginya Mau Summit. Yes. Imenyaga tondũ wania Ona ĩkorwo no yake no marua harĩ o handũ ĩgĩte mũhĩnga rĩ. Ĩyo nĩ ĩrarũgamire bara ya Keno Marua. Na Mau Mau. Ah, Mau Mau nĩwe akĩrũgamĩte mbere ya ĩyo rĩ ona nĩ njiguire mheshimiwa Koimbũri na mheshimiwa wa kũrĩa kwanyu Kangĩ makĩhũngi akĩnegena atĩ Murkomen nĩ amathamĩirie mbeca cia barabara. Ii, rĩu tuko na kashida. Tukiuga ta ciana cia Ngai. Ya ciana cia Jesu bũi. E kahinda tũramenyerete gwakĩrwo bara tu. Ndakiuria tũticirĩaga. Rĩu tũtigũkiuga ũndũ. Ii, kebe gũkira ũguo. Thank you very much, Susan Nyota. And Jimmy, Karemi wa Jimmy. They graduated in their theological respect for their HBDC Bible School. Ah, congratulations. Nĩ magĩa ndigiri rĩu. Ii. Ina wa Finn. Nĩ hega. Yani It's good. Karemi wa Jimmy. Hongereni sana. Na na neno liendelee. Oh yes. Oh yes. Rĩu rĩ. Eh, Manyeki rĩ. Manyeki. Yes. Nĩ arakiuci andũ a bamĩrĩ yao kũmũrehe gũkũ Nairobi mamũrwarie homa ĩtaramũrekia. Nĩkĩ karaikirio burinji? Aca. You see, marokĩte kwĩ graduation Ii. ya mwana wa mwana wao. Ĩyo andũ a kuma rũgongo rũu ũrĩa magĩũkaga. Ii. One of their sons mwana ĩkĩ Graduatĩte. Yes. Na graduation nĩ ĩratukanĩte na ithemba what have you. They were just doing the, Yeah, the fun celebration. fair. Yes. No rĩu kũrĩa kũrokagwo nakuo rĩ ti kũndũ hivi hivi. Hapana. Ii. Tondũ kũrokagwo kũndũ gwĩtagwo Kirarapon. Kiraraponi. Yes. Kiraraponi kuo rĩ. Yes. Is leaf suburb. Leaf, very leafy. Heavily leafy. Ii. It's a controlled residential area. Kũu ndũngĩthiĩ gũtemania kĩrĩa ũrenda. Hapana. You have to go through the estate committee. Nĩ ta Kereni Ii. kana Runda Momwe. Yes. Ona nĩ nĩimba na Kereni. Nĩ Kere acio nĩ bauma Kiraraponi Karinde. Ii. Kareni endi na kũu. Ii. Yes. Na kũrĩa ũgĩcie ngong'u. Na nĩ gũkĩrĩ warie mĩciĩ ningĩ. Ii, kũu. Ndũkoraga mũndũ ahingĩra pickup ngĩti no yambire yume nĩguo mume. Kũu ti gwa 40 na 80. Aca ti gũkũ gwitũ gwa 60 30. Gũkũ twĩnyinagĩria ithuothe na gũgakĩa. Kũu nĩ kũrĩ warie. Ii. Yes. Maragĩũkĩte. Ii. Manyeki was part of the delegation. Yes. Ii. No thĩna ũrokeire rĩrĩ. Manyeki nake nĩ akundaga Ii. kanyamũ na nĩ endaga gwĩkuĩra thitoko yake just in case kĩrĩa akora gĩtigakorwo kĩna very low alcoholic Kana atwarwo kũndũ kwa nana alcohol. Nĩ ũthiaga kũndũ gũtamĩrĩ. Yes. Na arĩa mamĩkundaga nĩ matindaga ũru. Gwĩ kũndũ athire agĩcakaya mũno ahetwo waini. Na nĩ mũsimba. Ndakĩigua ndapuchu. Ũyũ akĩrĩta cai. Ai, akĩrĩ kahũa. Njoke ndeherwe ngĩhana kokwa atĩ marũra. Ĩyo na nĩyo njũru nĩ ta mũcamũro. No gũtirĩ handũ hakuhĩ. Wendaga cia mwaki. Endaga mwaki, endaga kanyamũ Ũguo nĩekuagĩra stoko. Na ũragia ũhoro wa njohi akĩgwa nĩ ndathomithirie ciana gũtirĩ mwana niĩ ũronga gwakwa. Na ndirakũra ndue. Ndirakũra ndue kana ahike. Mũndũ atware ngoma ciake gũkĩ. Wĩkaigua mũthuri auga ũguo. He is done with you and he is spoiling for for war. Ndakũra ahike kana akaruge. Manyaki rĩ. Magĩthiĩ kũu Kiraraponi rĩ. Actually they are keen. Ũrĩa ũkoragwo kũu rĩ, lives in a palatial 4 acre. Yes. Akĩrĩ na wari ũcio. Nĩ mĩciĩ ĩno ĩtagwo rĩrĩ. The American style houses. Mũciĩ mũkũikũ. Wĩna nginya fountains what have you and lawns and like a mini forest. Nĩũrona mũciĩ ũrĩa rungu rwa mĩtĩ yothe nĩ kũhatagwo o mũthenya. Nyeki ĩyo ndĩkũrĩtie ta kĩrĩa ya Aberdare mũtitũ. Nĩ manicured. Yes. Na nĩ kwandĩkĩirwo mũndũ wa kũruta wĩra ũcio. Na nĩ kũrekereirio mbũkũ kũu o cia kũrũgarũga. Ti cia gũtuĩrwo. Ti cia iĩ cia kũu. Kwĩna pikoko irathiũrũrũka kũu. Nganga. Rĩu andũ a rũgongo makiuga, Ĩrĩa mbata nĩronekana no yume thubu makerwo "Eh, ĩyo nĩ ihũa. Atĩ ihũa? Ĩĩ. Mũgatuania ũhoro na inyuĩ na nguga no njoherwo. Atirĩrĩ, nyama nĩcio mahũa manyu. Rĩu manyeki harĩa harokeire thĩna rĩ, Ĩĩ. nĩ agĩthiĩ akora kũu kĩraraponi rĩ, mena mwaki ũrĩa akĩendaga. Ĩĩ. Ah, kũrĩa kwĩna ya mwaki. Kwĩna ya mwaki. Ĩĩ. Rakĩnemu Ĩĩ. na gũtha kanyamũ rĩ, Ĩĩ. no kũrĩ arebi nao marĩo rĩ, Ĩĩ. maũraga kĩndĩti kĩa ngiri makahũrĩra andũ. Every family has that character. Areba. Thimũ. Ĩĩ. Ka kuso ndauga ngwaririe na kuma gugakua nĩ mwaregire tũcemanagie. Tiga nĩ rwĩmbo rwa Celine Dion rwĩtagwo It's all coming back to me. Maũndũ nĩ mamũihũragia. Mwaragire ũiguano. Meganirie arĩa me mbia na arĩa matarĩ. But they call everyone. Na guka nĩ atũraga ugaga guka nĩ augaga na okorwo ũririkane wega augaga umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, nĩ ũrariganithĩria. No, they call everybody. Atĩ wĩ toro raicio ah cousin andũ ndĩ nao haha ndĩramera ndĩ wanyu na wĩ witũ. Kana wa slapping vizuri. Ne kama shikaga wega. Ĩĩ. Yes. Ehe. And they also get very emotional and spiritual. Ĩĩ. Rĩu nĩ aragĩtinda akiuma hau gĩikaro-inĩ. Manyeki rĩu. Yes. Ĩĩ. Ahũre gathimũ na ningĩ no akamũtong'i. Ĩĩ. Yes. Na o na akagucia begi. Akagucia begi. Ehe. Rĩu rĩ, he hĩndĩ arathiĩ kuoya thimũ ĩ. Ĩĩ. Ahũrĩre one of the cousins akorwo mũnene kwa jeshi. Amwĩre mekereni. Manjagia in seniority mareva. Ĩĩ. Tige na nene. Ĩĩ. Acoka agoka harĩa nini amere nĩ aria na nene. Ĩĩ. Ona twaria na menja. Arũgamĩte hau rĩ, Ĩĩ. ndaramenyaga kũu rĩ, Ĩĩ. you see these large homes gũkũ kwĩ mĩgũnda mĩnene, Ĩĩ. And they have a manicured lawn with the landscape for that matter, kũndũ gũthondeketwo nĩ njoki, biri thiĩ ũthondekaga Ĩĩ. the landscaping thing. Ndũkona mũndũ atĩ na mũberethi tondũ no atinde hau. Ehe, wa gũitĩrĩria nyeki maĩ. Mathondekaga systems hota ici ikoragwo Old Trafford, haro cia mũbira cia kĩmabũrũri. Ĩĩ. They have an automated sequence ciaikaraga igeka atĩa? Ĩkahũra maĩ. Kahũra maĩ. Ĩĩ. Rĩu manyaki ke hau na thimũ yake rĩ, gathee rĩ, Ĩĩ. Akĩhũrĩra andũ thimũ rĩ, Ĩĩ. kũrakinya rĩu gĩthaa gĩake Kĩa maĩ kwambũrũrũka. Maraumia rũgũrũ, itherero, ithũĩro. Na mũtambo nĩ agũtwamĩte. Rĩu kau heo makaragĩire ĩtarathira. Nĩ karathambirio. O gacokia rũgongo nĩ karatũma na wĩra andũ acio merua nĩ ndĩrarĩhia ngero ĩyo maĩ ndĩrathire gũthiĩ mbere maranyingĩra kanua ngĩcoka thutha maragwa mondo wa cirarĩ yakwa na thutha ndagĩka kuota na maĩ mau nĩ ta maracue hingũirwo cuici nĩ thũ ciakwa ndĩraihũgĩte nginya gũtũ. Ndirĩ ndathambio nĩ maĩ ũguo. Mbere ndaya ndĩiyo ũgima wakwa wa mwĩrĩ thigara ĩrahoreire kanua. Aigure. Na mũngũriũ tondũ thimũ yakwa ndoria itonga icio ciranjĩire ikaiywo mũcere-inĩ na gũkũ tũtirĩ ya kũgũra ndaikia kamande-inĩ kararegana na ngani anga thimũ iciendete kamande ndinarahũka. Well, he was caught in the crossfire. Arĩ harĩa gatagatĩ ka nyeki. Maĩ nao maramuma mĩena yothe. Nĩ mũbatiĩ mũmenye wega ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga irio ndi nĩ anjĩkĩire mũkana wa kwĩyũrithagĩria. Rĩu andũ acio marendaga ngue Mangae. Tondũ nĩ mendaga rwere rwakwa rwa mũgũnda. Nake anacandia gũkorwo gũcetetwo ũguo. No, he cannot be convinced that it's an automatic sequence. No, according to him, it is very intentional and ill-intended. It was planned. Ndĩretheirwo manyatha maihĩ ciao niĩ nĩ mũndũ wa kũheo manyatha ma ciumĩri. Thaa 11 na 48. Manyaki nĩ aragĩthambire. Iro rũticati rũraihu rwandĩkĩtwo Dr. Dre. Manyaki aronire gĩthiũrũrĩ kĩa maĩ. Na nĩ ma white kũndũ kũrahanaga igũrũ rĩerũ. It's a fine jet. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Baba Asante. Basil Muyonga Kuaya. Wakameme kayũ ka mũingĩ rwatũkinyĩria thinacara ĩtigĩtie sekondi 20. Yes. Thank you, Ken Govia. Ina Shame Kagema. Mawima sana. Wĩma zaidi. Njogu nayo nĩ yoka. Yawashira. Oka na mohoro ma thinacara. Yes. Na hau nĩho tũgũkahingĩra ũmũthĩ. Ah, for today. Thinacara nĩ ciahanda. Sa Jen Goni Wathoita. Board chair Gathaiya Dennis Homoka. is loading. See you tomorrow. Inshallah. Tomorrow.